Githika muno mwiroreri wa Ngatho TV ngihoka kuria guothe uratwirorera wi thayo hamwe na niĩ ndĩ thayo twacokereria na mũgeni twari twakorwo nake mitambo-inĩ ĩno itũ ngwamba ndĩmũnyite ũgeni ambie mũgeithie karibu. Asanti. Ndĩ thayo. Ndĩ thayo muno. Ndĩ thayo. Wenda wambie ũgeithi mwĩroreri ũrĩa wĩtagwo. Nĩ wega mũno. Nĩ ngatho ndacoke mũnenya nyambe ngeithie mwĩroreri tũgakiuna ngeithi cia thayũ. Agĩithia arutwo rĩ gĩtũmanĩte o iria yacua gĩtũmanĩte meke atĩ makorwo makĩithania thĩinĩ wa Luka ikũmi mweri ũcio wa 4. Rĩu ti Mwathani agocwo. Ti Mwathani agocwo mũrĩega. Mwega nĩ ũmwe. Koguo wakiuga nĩ ngeithi. Ndũroga rĩtwa. Amarĩtwa ngaĩtwo Elijah Karĩhu. Na niĩ ndikĩrĩ mũhonoku. Owe ndũrĩ mũhonoku nĩkĩ? Na niĩ ndikĩrĩ mũhonoku one. Nĩkĩ? Ĩĩ nĩ ikwetereire ũnjũrie kĩũria ta kĩu. Ndauga ndikĩrĩ mũhonoku. Nĩ ũndũ niĩ nĩ kũmenya menyete mwene hinya. Nĩ kũmenya menyete mwene hinya. Nyambe njũrie atĩrĩrĩ. Wanakorwo kanitha? Niĩ ndanakorwo kanitha-inĩ. Ndanarererwo thĩinĩ wa ũkanitha. Mĩaka ĩigana ũguo? Tuge mĩaka almost 16 ũguo rĩ. Ndũrĩte kanitha-inĩ. Na ndĩ na kĩũria. Nĩkĩ kĩndũ kĩrĩa kĩega wonire kanitha? Kĩega hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ kũu rĩ nĩ ndacokeria mwene ngatho nĩ gũkorwo onakorwo first of all nĩ ndĩrĩirio thĩinĩ wa watho. Onakorwo andũ tũtiahotaga kũrũmia watho rĩ kana aciari marĩa makĩnderete tũtiahotaga kũrũmia watho wega biũ rĩ. Nĩ ndakĩrĩire na ihinda rĩu rĩa gũkorwo ngĩenda mũno gũtuĩria na ũngĩrerwo thĩinĩ wa ũngai-inĩ nĩ ũgĩaga na kwenda kũmenya kĩrĩa onakorwo ũrathiĩ nĩ ũndũ wa wĩrungu wa mũciari. Onakorwo ũrathiĩ nĩ ũndũ wa wĩrungu wa mũciari rĩ kana agakorwo nĩ ũndũ o wothe ũrĩkũ rĩ wakĩenda gũkorwo nĩ wenda kũmenya wenda kũmenya maingĩ megemainie na watho ũcio. Kĩndũ kĩrĩa kĩũru wonire kanitha nginya gĩgĩtũma nginya mũthenya ũmũthĩ ndũngĩthiĩ kanitha kana no ũthiĩ kanitha? Niĩ gũthiĩ kanitha ti atĩ thaa icio ndingĩthiĩ no no thire kũmambũrania. No thire kũmambũrania nĩ ndahũthĩra kiugo kĩu nĩ kũmamenyithia moguo ĩtariĩ. Nĩkĩĩ kĩndũ kĩrĩa kĩũru mũno wonire kanitha ũkĩigua ũru kana hihi mũcirikano kana thĩinĩ wa watho wa mwene hinya rĩ ndũngĩambĩrĩria thĩinĩ wa ibuku thĩinĩ wa kĩrĩa no ũkerĩra ũhoro thĩinĩ wa ibuku thĩinĩ wa Deuteronomy nĩ ingĩhoya gũthomere 4:16 nĩgetha tũkenjirithie hau wega tũthiĩ na mbere ndũhatĩ kĩndũ kĩega ta gũkorwo ũkũrĩire harĩa hagĩrĩire. Tondũ niĩ first of all ndiakĩrĩ mũitũ ndiarĩ mũitũ no ti atĩ kũrerwo thĩinĩ wa ũciari thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio wa aciari etĩkia rĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ gwĩtĩkia aciari nĩ etĩkia rĩ ti kuuga atĩ ũthingu ũcio rĩ no ũtũme ngatuĩka wa kuona muoyo. Aca ũthingu wa mũciarĩre rĩ wa mũciari rĩ ti ũngĩtũma nduĩke wa kuona muoyo no ũngĩcũthĩrĩria ngerekano ya Yashua thĩinĩ wa Mathayo nĩ onagia wega mũhuri wa mbeũ rĩ Mathayo 13 mũhuri wa mbeũ rĩ nĩahurire mbeũ ĩmwe ĩkĩgwa mũthanga-inĩ mũnoru ĩkĩgwa kando ya njĩra nyoni rĩ ĩgĩũka ĩkĩrĩa nyoni ĩgakĩharanio na kĩ
yakihananio na Saitani kana kiuru Saitani yuke kigatia ikiria yukorani tiri ukona agacoka akinengena ngerekano ni ambe nengene horo wa ngerekano inya akinengena ngerekano nayo ingi mbegu ingi nayo ri ikigwa migwa-ini na ingĩ ikigwa mahiga-ini nayo ingĩ ri ikigwa runyanjĩra-inĩ yani mahiga-inĩ ikigwa ti runyanjĩra-inĩ ikigwa mũthanga-inĩ mũnoru. Hau nĩ harĩa rĩu andũ mũno makĩire na kĩgirĩko kĩingĩ makĩenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ yacua hingo ciothe ũkĩaria rĩ ũgĩikũrũkanga mwari ũcio ndiũĩ kana nĩ wa 18 13 ĩyo nĩkĩ kĩhere hingo waragia nakĩ waragia na ngerekano akĩmera atĩrĩrĩ kenai nĩ gũkorwo atĩ nĩ inyuĩ mũthurĩtwo gũkorwo mũgĩka atĩa mũkĩmenya maũndũ macio ndĩraria acio angĩ rĩ matirĩ na bata tondũ matirakinya nĩ kũria nĩkĩ gĩtũmi koguo rĩu ndĩrĩ harĩa ũguo rĩ nĩndakĩendire kũmenya nĩkĩ gĩtũmi kĩratũma gũkorwo kwĩna andũ mararũmĩrĩra watho na kwĩna angĩ matararũmĩrĩra watho na wathiĩ kũngĩ ũkaigua watho nĩ ũkombo wathiĩ kũngĩ ũkaigua ũtũraga thĩinĩ wa ũkombo ũtũraga thĩinĩ wa ũkombo-inĩ ũcio rĩu ũkona nĩ tũmaũndũ tũingĩ mũno nĩ maũndũ maingĩ mũno na nĩingĩhoya akorwo no agĩkinya nĩgetha tũkĩambia na ciugo icio ro wega tũgĩthiaga na mbere. Deuteronomy 4:13 4:13 Deuteronomy 4:13 ĩkauga rĩrĩ nake akĩmũmenyithia ũhoro wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na inyuĩ nake yawe akĩmũmenyithia ũhoro wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na inyuĩ agĩgĩathana atĩ mũkĩrũmagĩrĩre nakĩo nĩkĩo maathani marĩa 10 na nakĩo nĩkĩo maathani marĩa 10 agĩkĩmandĩka ihengere-inĩ 2 cia mahiga agĩkĩmandĩka ihengere-inĩ 2 cia mahiga. Ningĩ Ngai hĩndĩ ĩyo akĩnjatha atĩ ndĩmũrutĩre irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo ona matuĩro ma ciira nĩguo ndĩmũrute nĩguo ona matuĩro ma ciira nĩguo mũmarũmagĩrĩre mwĩ bũrũri ũrĩa mũgũthiĩ kwĩgwatĩra ũtuĩke wanyu. Ũndũ wa mbere mwene hinya rĩ nĩambaria ũhoro wa maathani marĩa 10 maya anengera Musa na nĩacoka anengereria Musa akĩmũhe ũhoro wĩgiĩ irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo na matuĩro ma ciira o ma kũrũmĩrĩrwo. Koguo ndĩrĩ harĩa thĩinĩ wa kanitha rĩ tondũ ũkwambĩte kũnjũria ũndũ wa mbere nĩ ũndũ ũrĩkũ mwega wambĩrĩrie na wega nĩ ũndũ ũrĩkũ mwega ndacemania naguo ndĩ kanitha-inĩ agĩcoka akĩnjũria nĩ ũndũ ũrĩkũ mũũru ndacemania naguo kanitha-inĩ. Rĩu ũndũ ũrĩa mwega rĩ ingĩrahĩra mwene hinya rĩ nĩ gũkorwo ndiatuĩkire wa kũũra tondũ nĩ ndaigĩtwo onakorwo tũtiakĩũhinyagia ũguo ndwahinyagia ũguo mũno rĩ biũ rĩ ta ũrĩa thaa ici ingĩkĩwaria na ndĩũhinyie rĩ watho ũcio nĩ o hau ndamenyete rĩ mwene hinya nĩ andũgĩrĩire na njĩra nene mũno na nĩ mwene hinya ingĩrahĩra niĩ na njuge nĩ wega nĩ gũkorwo nĩ ahotanĩire na ndiakinyĩrĩte atĩ nĩ kwĩngĩrana na ũndũ wothe ũngĩtũma nduĩke atĩ ndĩ wa kũgarara watho. Koguo ũndũ ũcio rĩ no ũkorwo wĩ ũndũ ũmwe na no ũkorwo
maundu maingi muno no undu ucio ni muiganu muno wa kurumira maundu macio mangi mega ndacemania namo na naguo undu uria naguo muru ni ukorwo ona ndĩ thĩinĩ wa watho-inĩ ũcio wa maathani macio rĩ kana ngĩrutwo nĩ ũcoka gũkora atĩrĩrĩ nĩ ũcoka gũkora nĩ ũcoka gũkora nĩ ũgũthiĩ wĩke ũndũ ũcoke ũnengane ihoto cia ũndũ ũcio rĩ ũndũ ũcio ndigwĩkĩte na ũru na ũndũ ũcio na hĩndĩ ĩyo thaa icio nĩ kuiya kana nĩ weka mũndũ ũru ũndũ ũtagĩrĩire tondũ mwene nĩathanĩte ũndũ ũtakĩte atĩa ũtagĩrĩire rĩu takorwo nĩ rĩathani rĩrĩ rĩa kana rĩa mũthenya wa thabatũ tondũ ta hũra rĩathani rĩu mũhũri thĩinĩ wa kĩrĩa thĩinĩ wa kĩrĩa Kutoka 20 nĩyo thama kũrĩa menyete mũno gĩthweri koguo ndĩyande mwanafunzi wa Gĩkũyũ na nĩngũkĩmenya wega biũ ũtirĩ ũndanganja thama 20 mweri ũcio 8 ririkanaga mũthenya wa thabatũ wamũrage rĩu nĩ mwene hinya athana atĩ ririkana mũthenya wa thabatũ wamũrage rutaga wĩra mĩthenya 6 atĩ ũrutage wĩra mĩthenya 6 ũgeka maũndũ maku mothe no mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ yawe Ngai waku nĩ thabatũ yawe Ngai wakwa mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ inoigua atambo ikinyia mũthenya ũcio rĩ ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ first of all ndaigua ngĩhĩngĩka tondũ o aciari acio maranyonithia ũhoro ũcio iye thabatũ rĩ na makĩnduta makĩria tondũ nĩ me thĩinĩ wa wĩtĩkio ũcio rĩ no mekũnjia njĩke atĩa no mekũnjia ngagũtirĩ na tũmaĩ njĩke atĩa thiĩ gatahe tũmaĩ rũĩ-inĩ nĩ ũndũ ũcio rĩ ndaigua nĩ ngwĩka ũguo no ndaigua ũndũ ũcio rĩ nĩ ndahĩngĩka weca gũkorwo nĩ egũkwĩra na no thĩinĩ wa watho ũcio thĩinĩ wa rĩathani rĩu Elijah tathiĩ tahagĩre takia mwaki ũhagĩre kĩ ũhagĩre tũmaĩ ndĩthambe ũhagĩre tũmaĩ no igũthi weca gũkorwo ũndũ ũcio nĩ wacoka kĩhĩnga harĩ niĩ mwene na kana ũthiĩ ũkarora indo ũthiĩ ũkarĩithie ũthiĩ weke atĩ maũndũ macio ũguo weca gũkorwo nĩ tũmaũndũ tũingĩ mũno twakĩhanĩka mahinda-inĩ macio no tathiĩ na mbere tũrĩkie na rĩathani rĩu Kaiga atĩrĩrĩ no mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ yawe Ngai waku mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ we mwene ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ mũthenya ũcio rĩ ndũkaneke atĩa ndũkanarute aha nĩ command twĩ cukuru rĩ o hanini twĩ cukuru rĩ mwarimũ ũrĩa akoragwo thĩinĩ wa akoragwo duty rĩ wakinya nĩ gũtheria kĩwanja kana kũiriga rĩ twĩraga tũke na gĩbanga kana icembe ĩyo nĩ request ndĩrenda gũtarĩria between request na command no ũke na gĩbanga kana icembe o kĩrĩa ũkuona aya ũkaigua nĩ akwĩra ndenda mũke kĩrĩa muona gĩbanga nona ona akorwo no ũke na icembe we ndũrĩ kuo kana cirasha kĩrĩa muona kĩ na gĩbanga rĩu no harakati nĩ cia gwĩtheria kũu nĩ ũndũ wa nĩ hĩndĩ twakĩhingũra cukuru gwĩtheria kũu rĩu ũkona atĩrĩrĩ koguo request rĩ
first of all twambe tunyite request ni kuga atia request no weke no ukena icembe kana wayo kana ni undu uria ukona wagirire bata no ukena na kindu aya na ya command ri no nginya kiria mundu okena na gibanga no nginya kiria mundu oke na gibanga koguo kuikinya ati woka na kire na icembe na hindi yo ititie banga ri ni mwahitani koguo command ri no nginya ni undu no nginya ni must uruke juu uruke chini ye no nginya wiki undu ucio na waga no mboko kunyiwa ati no ndungi no uthondekanio twaikaraga muno na twagithoma nao ni undu mwega tondu twakirire na ni twakinyitire hakiri na kinya na kumenya kaota kau yokona koguo ona hari mwene hinya ri hari uhoro-ini wa mwene hinya ri tari na yetho kucina 10 commandment 10 commandment awa ukau mara kinament ikauga ni command 10 command. I command you, do not murder, do not commit adultery. I command ni command ni watho no nginya wike undu ucio koguo ri ndakiuga nirathina mwingi muno ni ukorwo hindi yothe ndirero ndu na gutaha mai kuna ngo kana guthi kurithia no wira na riu watho maria thanire ukona niragani yukaiga muciari ucio kana mundu ungi wa family ri ai kwira tiri ai ithu ti watho-ini uria wa kombo au na hau gakirigo kaharai diati kai kana watho waita baigana kai kana watho wa kombo ndo tare wa kombo yuri ukona ndai ko ndina hard time no ngaicokia mutumbia reke yawe ni ukorwo ona haria ndageragira maundu macio ri makorwo ni ndaria na thina ri ngoro-ini ngika undu utagirire ri ndacokire mwene nyaga tondu nietikirire ukorwo ngigira thini wa ideni riu tondu mbugure undu umwe wa mbere thini wa ngatho ukimenyete gwita ngatho no ngikija na ihĩtia rĩtwa rĩu no ũkĩnjĩre ngwĩte rĩngĩ rĩu wĩ sawa ndona kaũndũ karĩa koru ũragerera ekaga kena gĩtũmi ekaga kena gĩtũmi tondũ nĩma nĩugaga thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ na negwacitagia thĩinĩ wa wega-inĩ ũgĩka wega ona ningĩ ũgĩka ũgĩka ũru koritahota gũspotira ndĩkoriu harĩa rĩrĩ no nĩ sawa sawa ti ũndũ hakuna kitu ambacho kisimami mũndũ mothe rĩmwe nĩ hinya rĩu rĩ ikora atĩrĩrĩ Mourinho nĩakoragwo gĩtũmi-inĩ o gĩothe ta rĩu kĩrĩa kĩho nĩ rĩrĩ ndarenda kĩiguaya ta rĩu thaa ici ndikĩrĩ mũciĩ ndarenda kĩiguaya no wambire first of all gũtue itua nĩgetha mwene hinya arũgame nawe ti atĩ ũng'ethetie hau ũguo etereire ũkiuga mwene hinya ahotane ũkĩoya no kaũndũ kega tondũ nani ndakĩrĩ oro hau na ndanakĩoya mũno no kũngĩkorwo kwĩna muoyo ũraheanwo nĩ ũndũ wa mahoya gwĩcianganie no ngorwo ndĩ ũmwe kũngĩkorwo kwĩna muoyo ũngĩnengerwo nĩ ũndũ wa kũhoya mũno kana gũthiĩ kanitha mũno rĩ ndĩrona hau rĩ anga hau no thakire mũno tondũ nĩma ndanahoya mwene hinya ahotanĩre na ti atĩ ihoya rĩna thĩna no mũhoere rĩ nĩ ũramata nĩ mwoero inagani wenda kuga atĩa ngenda kuga atĩrĩrĩ ngenda gũkiuga ihoya rĩtirĩ thĩna tondũ ndakĩhoyaga no mũhoere rĩ
Rĩu tũngĩroya acua rĩ, akĩruta na ũhoro wa mahoya rĩ. Akĩruta na ũhoro wĩgiĩ mahoya rĩ, na moco rĩ, ndĩrĩ na bata na ũkorwo ũkĩhoya mahoya maingĩ. Abata we ũkorwo ũkĩhokeka. Akwĩra ndũkaiye nĩ ndũkaiye, tiga ũthiĩ kũhoya. Nĩ wathĩke, amba wathĩke. Ta thoma ciugo icio thĩinĩ wa Mathayo, thĩinĩ wa Mathayo nĩ ithano. Acio akĩruta na ũhoro wa mahoya. Na nĩ ndakiuga nĩ ndĩkũrutwo harĩ gũ-sport andĩko no koguo. Mathayo 6:5. One, no gĩthome hau. Hĩndĩ ĩrĩa mũkũhoya, Ona hĩndĩ ĩrĩa mũkũhoya rĩ, mũtigatuĩke ta hinga. Mũtigatuĩke ta hinga. Tondũ cio nĩ ciendaga kũhoya irũgamĩte thunagogi-inĩ. Tondũ nĩ ciendaga kũhoya irũgamĩte kĩ? Tondũ nĩ ciendaga kũhoya ciĩkĩte atĩa? Baba na kuomba baba nginya rĩu nĩ kĩ? Rĩu nĩ metha wa mĩũria kĩ? Mathinagogi-inĩ nĩ mathinagogi. Na magomano-inĩ ma njĩra. Ona nginya kĩ? Magomano-inĩ ma njĩra. Meke atĩ? No nginya mamahoere. Matikari rĩu matekũhoerwo nĩkĩ? Mũndũ thaa ici ndangĩaria arakĩhoerwo. Yule hau na thirikari kana ibataro. Nĩ ũndũ mwega akorwo nĩ ibataro rĩ. Yule he kaũndũ kamwe ngwenda tũmenye. Tondũ no ũkĩaranĩtwo wakĩara tũtikĩrĩ na ũũru. Nĩma nĩ ibataro. No rĩu ibataro rĩu rĩ. Itũ nĩ ekwĩra Jeremia thĩinĩ wa Jeremia cigana. Nĩoĩ Jeremia nginya atanagia Jeremia 1. Nĩ amũĩ nginya atagia thĩinĩ wa kĩ? Thĩinĩ ya nyina. Koguo na mwene hinya rĩ. Nĩ akũĩ. Ona nĩ aramenya nginya ona kĩrĩa ũrathiĩ kũmũhoya. Ti atĩ ndakiũĩ. Nĩoĩ nginya kĩrĩa ũrathiĩ gwĩka atĩa? Kũmũhoya. Koguo na kwa gũgũcokeria araheka gũgũcokeria tondũ rĩu kũngĩkorwo ũrahoya tuge ũrahoya kĩ? Ũrahoya ngari rĩ. Ũrahoya ngari aca nĩ ũrehoera. Ũrahoya ngari ũgĩe ngari. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, nginya ũgĩtwarithia mũithikiri nĩ thĩna. Ndũĩ nginya gũtwarithia mũithikiri, ona ndũĩ nginya nduthi. Rĩu rĩ, akona rĩu rĩ ũkũnengera ngari ũyũ ũrathiĩ nayo. Purpose rĩ, ngenda gũkiuga atĩrĩrĩ, mahoya nĩ mega, tondũ nĩ acio tondũ nĩ ikĩuguo. Mahoya nĩ mega na nĩ magĩrĩire. No kĩrĩa gĩkĩte nĩ rĩrĩ, nĩ mũhoere wa kĩthemba kĩrĩkũ. Ta thoma hau hanini. Hĩndĩ ĩrĩa mũkũhoya. No hĩndĩ ĩrĩa ũkũhoya rĩ. Tonya nyũmba yaku thĩinĩ. Ũtonye kĩ? Nyũmba yaku thĩinĩ. Na warĩkia gwĩtirĩria. Nĩ kũhinga. Ũhoe thoguo ũrĩa wĩ hitho-inĩ. Nake thoguo ũrĩa wonaga hitho-inĩ nĩ agakũhe ngatho. Nake thoguo ũrĩa wonaga hitho-inĩ rĩ, arĩke yawe nĩ agakũhe kĩ? Nĩ agakũhe ngatho, yani nĩ agakũingĩria ibataro rĩaku. Koguo ndũnerwo ũthiĩ mathinagogi-inĩ. Ndũnerwo ũthiĩ mũthigiti-inĩ. Aca. Koguo nona yacua rĩ, ndanakinya atĩ nĩ ũkanania ũhoro wa mahoya. No mũhoere rĩ, nĩguo ũramata, ũrahoya na njĩra ĩrĩkũ? Njũri ndĩna kĩũria. Rĩrĩa ndũka nĩ Petero. Petero mena Petero nao mathiaga kanitha rĩrĩa makorire mũndũ mũrwaru. Au nao atĩa? Matiathiaga kũhoya. Marĩ Petero na Johana. Nĩ matiathiaga kũhoya. Alafu nĩ matiathiaga kanitha. Mathiaga kanitha. Kanitha ĩyo mathiaga rĩ.
urenda kumenya itumi ya handu hau ri kanitha first of all ni kuga atia kwanja Leo ngano wa andu ni ungano wa andu ko ti kanitha wa Ngai yani no ya marikito Biblia-ini mathi ya kanitha mathi ya kuhoya hau no ni thina ifukwa koroni ri thina wa ni yamba kurigana thina wa ifuku-ini ri kuria ndiri mwega thina wa sport Biblia no ndemiaragia gabiu Niyo kwa tiri ukona ndio mathi ya to makuria kionje maikira ni ithwiri tuti no ndo tukihota wika ati no teithia no twikiri ati no ndo ria withini no tuteithie no ndo ria mwene nyagi kati arekia gituthi naguo na nigu mekiri ati mamkimwire arahuka wiki ati withie ini wa shokire mbaye shokire maitonya ku awa metakanitha maitonya ku makiosha ni ndu makiona maega ni mamwenenya na njini icio inona undu-ini ucio ri first of all kiuria kiuri tiati ni uregani nyuma na tioti ni kurega ohoro ije kuhoya mundu ahoye in fact wa ni uko kioya muno makiria uko hoteka uno ho nginya ithare mo ti mahoya ati ona thaici turakianiria uguo ri no menya ni hoya ta thaici turakianiria uguo ri ena ihoya ria tariu ri ena ihoya uno githie barabara githie njira-ini ri tugiohingo ri kana one mundu akinyita thina hari uguo ri ukuga oi mwene nya teithie mundu ucio hau ni uthio athie kiri-ini wathi wingire nyumba wakunika koguo ukora tiriri bata munene ri mwene nya ndarakeni ni magongona macio no arakenio ni kwihokeka ni gwika akwe ndukaije ri tiaku yakwe ndwatharanie ri ndwatharanie mathani make ri ni kumenya mwene nya thini wa Johana 17:13 ri ikaguo ni kumenya yawe na kumenya Yashua uria warekirio kumenya yawe na kumenya Yashua thini wa Johana wa mbere igire mwari ucio 4:5 ri ti mundu wothe ugaga ni amui na ndamenyagira mathani make ri ucio no amaheni ona mari manioki ni mathani ona madri thini wake thini wa Thaburi wa 19:142 ikauga haki yako ni haki ya milele na sheria yako ndo kweli koguo watho wa mwene hinya ri ni guma koguo fatari ni utie wika undu ria mwene hinya atathanite yani wathikire mwene hinya riguo watho wake wathikire mwene hinya wike tia kwenda kuhoya muno mwene hinya ni anogio ni mahoya aenda we wike utie kuya ako ni kuya wire ri ako ni kuya wire utie kuya ako ni ndwathikagira aciari thia ni atano ri ambiria ri kumathikira no mahoya ni mega mutiruo kaigura no njira ni ramata ni njira ri kwatho urahoya nayo tukirikireria yes yana namba 0799 03 266 ningi una ungienda kunumirira ri ena channel thini wa YouTube ni ndire ukiriria yani ndawe ni rija Kariuki ni njira-ini o icio na mwene hinya ri akimurathima mwetikira gwathika mwetikira gwathika ti mwetikira wika kuhoya ako mugwathika njira-ini ya kuhoya ri no macio ni maheni ni thayu shalom thank you muno mwerori ni kunyitanira ithu kuma ria twambirie tabarira-ini ino nginya riu twakorwo tugikira gaturumo ni ngatho